Ona gũtuĩka gĩthomo kĩgaĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 568 bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ, gĩthomo cukuru-inĩ cia mũthingi na secondary nĩ gĩkoretwo gĩkĩhĩngĩka kumana na wagi wa mbeca, thirikari ĩkĩaga gũtũma mbeca cukuru-inĩ cia secondary na cia mũthingi. Wagi wa mbeca ũkĩte nayo ministry ĩkoretwo ĩkĩgiria arutani anene kũingata arutwo nĩ kwaga kũrĩha marĩhi mothe ma gĩthomo. Rĩu mũngano wa ikundi itarĩ cia gĩthirikari iria irũmbũyanagia na gĩthomo nĩguo Elimu Bora Working Group nĩ ũrĩtie thirikari ĩrekererie mbeca cia gĩthomo o rĩo. The chronic underfunding of these needs continues to be normalized. Besides, perennial delays in disbursement of capitation and other grants have become the order of things. These have caused unimaginable disruption of education processes. Handũ ha gũtũmaga mbeca macukuru-inĩ thutha wa bajeti kũharĩrio, mũngano ũyũ ũrendekithia kĩgĩna gĩa kando gĩa gĩthomo kĩrĩa gĩtarĩ hutagio nĩ mahũthĩro mangĩ kĩhagĩkwo. You don't need to be having issues anytime we are being told money has not been transferred. We need to have a fund already that is ready for education. We can never postpone education matters. We can say a road can wait, but education can never wait. Those dams, those development projects can wait. Because every time a teacher has to teach something, they need the materials and they need the students to actually be comfortable in schools to be able to learn. The release of second term capitation is yet to be done. So basically the university, our education sector or the schools are operating on fumes. Budget ya ministry ya gĩthomo ya mwaka ũyũ ĩibĩtio nĩ mũtaratara wa JSS arutwo makĩingĩra junior secondary na igeria rĩa thirikari rĩa kũhũra njaki cukuru cia kothi cia moko. Kũrĩ tarĩki 3 mweri wa gatano mwaka ũyũ, President Ruto nĩ arekeirie mũtaratara wa ũrĩa thirikari ĩrĩheaga arutwo university mbeca, akiuga mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa ĩrĩheagwo mbeca na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma university, rĩrĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩhotete ĩrĩheagwo gĩcunjĩ kĩa 38% kĩa marĩhi ma university. The major question is where these suggestions were subjected to public participation and the electric speed with which the new model has been rolled out through the Kenya University and Colleges Central Placement Services. Mũthia wa mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku, President Ruto nĩ athondekire kamĩtĩ ya mwanya ya memba 49 ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima gĩthomo ikĩro-inĩ ciothe bũrũri-inĩ na ĩkanengera President report yayo ya mũthia tarĩki 12 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mwĩhoko nĩ atĩ mendekithia mayo nĩ makarehe kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa moritũ marĩa magũmĩire gĩthomo bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.